Tukiambĩrĩria na riboti ya kĩeha ati ciana igĩrĩ, umwe wa ũkũrũ wa mĩaka 7 na ũrĩa ũngĩ mĩaka 12 kuma famĩlĩ itiganĩte nĩ ikuire kĩroko kĩa ũmũthĩ rũĩ-inĩ rwa Iciuku kaunti-inĩ ya Kakamega rĩrĩa igũtahaga maai. Gũkinyanĩria na rĩu mĩĩrĩ ya ciana icio igĩrĩ ndĩrĩ ironekana. Niko na huzuni kwa kupoteza watoto wawili nikiwa mmoja wa wazazi. Watoto wamekuja kwa bahati mbaya, wameanguka kwa maji. Kwa muda mgumu kama huu hatuna mbele wala nyuma. Tukihũkĩra ciĩgiĩ gĩthomo nĩ ati thutha wa maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCSE kũrekererio na arutwo aingĩ makĩaga gwĩka wega, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte atongoria matiganĩte gũkĩrĩra Minista wa Gĩthomo Fred Matiang'i, rĩu mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Murang'a Sabina Chege nĩaikĩtie mũgambo wake wa gũtetera Minista ũyũ, kũrĩa augĩte nĩ arutĩte wĩra mwega wa kũgacĩrithia gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ. Kũngĩ nakuo nĩ atĩ aikari kuma gĩcũa-inĩ mwena wa Mwembe tayari nĩ marutĩte mateta igũrũ rĩa gũtũrĩka kwa mĩberethi ya gũtwara gĩko, makiuga kĩhumo kĩa mũrimũ wa kũharwo gatema ũcũngĩrĩirio nĩ gũtũrĩka kwa mĩberethi ĩno, makĩũria thirikari ĩingĩrĩre ũhoro ũyũ. Serikali tumejaribu kuongea nao lakini bado hawajatutengenezea, sababu tumeongea na Mombasa County lakini bado hawajatengeneza. Na tũgĩtiriha, Minista wa maai Eugene Wamalwa nĩarutĩte kĩĩranĩro kũrĩ aikari a gĩcagi gĩa Kispongo kuma Kitale ya gũtigĩrĩra nĩ makĩrwo nyũmba njega o ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra nĩ magĩa na maai. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.